wanaona wewe ni kama mtu bure. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Mungu makofi mazuri. Haleluya. Tutakaribisha mchungaji Ann. Na najua Mungu atatubariki. Tumpigie makofi mazuri. Karibu sana. Haleluya. Haleluya. Ngumo ngatho riri na giteo. Ngumo ngatho riri na giteo. Guthera. Ngai wa Jeremia. Torire Ngai makofi mega rucini rwa umuthi. Ukiria mundu ucio ngiumwira ni ihinda riakwa na Ngai. Na ndona utararia ngunengera microphone mwire ni ihinda riakwa na Ngai. Na ni ihinda riakwa ria kurathimwo. Kundu guku ni kuri na Ngai. Mwire kundu guku ni kuri na Ngai. Kundu guku kwina kirathimo giakwa. Murore wega mwire kundu guku kwina kirathimo giakwa. Ndukiurire kirathimo giaku makofi mega. Bwana Yesu asifiwe. Arugama hanini, rugama tu hanini na maguru maku. Tarugama tu hanini. Wona mundu utararugama mwire ukira tu ni ndiramenya minoga iri okuo na hari kiugo wetereire. Bwana Yesu asifiwe. Mwire gweterera ndetereire Jehova. Muririkanie gweterera ndetereire Jehova. Ogirereirie. Nake akihogokera. Akeigua kiriro giakwa. Nero shinde rwa kurihwo kiriro giaku. Bwana asifiwe. Iro coke ni ihinda ria kurihwo kiriro. Mandara kwira wega ndaona ta ngirihika. Yani ugerete thina nginya ndona Ngai ta kuiguaga. Bwana Yesu asifiwe. Guku kanyaine kwina Ngai. Endu igua mbura ni aura. Ishara kuwa uri urarugama ni mundu murathime. No uri urarugama na nja ya muturire waku. Ndukiurire Jesu cio makofi mega. Bwana asifiwe. Gutire njira Ngai utangigera. Ngai abotige Ngai. Kinyana niguo wanagirira raina na base iyo. Gutire njira Ngai utangigera. Ruaine na gikenaine no uke. Hora rohe oguo. Githe ndwatumire ihuru rihonie. Na karui kahwa wa mweri athie. Ni kundu guku woka kurathimirwo. Kana kundu kuria gutire na kirathimo giaku. Giaku gikundu guku ndugikare thi mundu wa Jehova Ngai. Bwana asifiwe. Tuikarete thiini wa ihinda ria ndungata ya Ngai. Mwathani akumio. No itana gwitira ndungata ya Ngai auga ameni. Uga ameni ora auga ameni. Mwire uga ameni. Kwe mundu we mochari. Ni twaraniria kwe mundu we mochari. Kwe mundu urarira ni cancer. We uraririo ni toro. Mundu uraririo ni toro ahurire Jesu makofi. Kumbe ni ithuothe. Agocwo Jehova Ngai. Gwenda gugwitira ndandarea. Atukaribisha guku kanyaine. Turire ndandarea makofi mega. Ndandarea karibu sana. Na Ngai akurathime. Makofi mega. Karibu sana na Ngai akurathime. Agocwo Ngai. Mathani agocwo. Ngumo ngatho na gitio. Guthera. He marĩtwa njĩtagwo Lea Nyambura. Nĩ honokete. Kristo agaikaria ngoro yakwa na thayũ. Mwathani agocwo. Njiguĩte kũnyiha na kũhenjeka mbere ya Ngai nĩ tondũ nĩwe kĩhoti wa mothe. Agocwo Ngai. Ndĩrakenera Ngai na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tuonete hinya wa Ngai na ũhotani wa Ngai. Agocwo mũthamaki. Terera nĩ tereire tutagũthethũka nĩ tondũ nĩ tũĩ ithuĩ ciana cia kanyenyainĩ tũikaraga na wĩtĩkio. Agocwo Ngai. Nĩtũmenyaga atĩ baba witũ ona angĩaria ethĩ karũndi kĩrathimo gĩake nĩ gĩtũkinyagĩra. Agocwo mũthamaki. Koguo nĩtũkenete mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩtũramenya kĩrĩa gĩothe twĩriragĩria nĩ tũkwĩgwatĩra. Cioho ciothe tũkoretwo nacio nĩ ciĩkuohoka nĩ tondũ wa hinya wa Mwathani. Agocwo Ngai. Amen. Wa mbere nĩ kũmũkaribisha gũkũ kanyenyainĩ mũigue mwĩ karibu sana na mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire mũgĩtungata Ngai. Agocwo mũthamaki. Na wa kerĩ nĩ atĩ nĩtũkenete nĩ tondũ nĩtũramenya atĩ maũndũ mega menjera. Agocwo Ngai. Mũigue mwĩ karibu sana, mũigue mũiganĩire na mũigue atĩ kũrĩa mũrĩ o ũrĩa mũgocaga mwĩ igongona-inĩ cianyu mũigue mwĩna kũiganĩra na mũigue mwĩna
mũrathimitwo mũno, agocwo mũthamaki. Wa kerĩ nĩ ndĩracokia ngatho nĩ tondũ wa ndungata ya Ngai, agocwo mũthamaki. Tũtingĩoya ũndũ ũtarĩ wa kawaida, nĩ tũkwenda kuona hinya wa Ngai nĩ tondũ gũka gũkũ gwitũ nĩ tũramenya maũndũ mega na manene nĩ magũtũkinyĩra, agocwo mũthamaki. Wa kerĩ nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũrekereria ndungata ya Ngai akinye gũkũ. Nĩ tũĩ maũndũ mega nĩ magwĩkĩka, nĩ tũĩ nĩ tũkũhingũra kanitha nyingĩ na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũtherema, agocwo mũthamaki. Tũmenyete wega kĩnyũrũri nĩ gũkinya mũico, arĩa monaga ta tũtiganĩirio mũthenya wa mũthenya nĩ makũmenya atĩ Ngai witũ nĩ okĩte gũtũcerera na nĩ okĩte gũtuohorithia na nĩgetha tũthereme. Gĩai na kĩrathimo na mũrathimwo mũno. Amen. Agocwo Ngai, agocwo mũthamaki, agocwo Ngai. Mũgĩe na mũrathimo mũno nĩ Ngai na mũcemanie na guoko kwa Ngai na wega wa Ngai amũrathime, agocwo mũthamaki. He maandĩko maugaga me hau Esteri 6:6, agocwo mũthamaki, atĩ mũthenya ũmwe mũthamaki nĩ orirwo nĩ toro, agocwo Ngai, na ndiarĩ kawaida gĩake ya kũrwo nĩ toro. Koguo orirwo nĩ toro nĩgetha agĩe na ũndũ wa kũririkana Mordekai, agocwo mũthamaki. Na mahinda marĩa orirwo nĩ toro etirie mabuku marĩa maigagwo kana marĩa maigagwo maũndũ ma matukũ macio, agocwo nĩ Ngai. Na mahinda marĩa aguũragia mabuku mau nĩguo onire he mũthenya Mordekai amũhonokirie kuma gwĩ thũ ciokĩte kũmũnina, agocwo mũthamaki. Na nĩguo oririe mũndũ ũcio nĩ atĩ ekirwo, na akiuga mũndũ ũcio nĩ akwenda kũmũtĩithia kana nĩ akwenda kũmwambararia nĩgetha agĩe na kĩrathimo, agocwo nĩ Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũĩ nĩ tũkĩte kũririkana, agocwo mũthamaki, kũrĩa thũ citũ ciana tũikia kana ciana twathĩrĩria, nĩ tũĩ nĩ tũkũrutwo kũu nĩ tondũ wa hinya wa Ngai na tũtĩithio mbere ya thũ citũ, agocwo Ngai. Arĩa manatũnyũrũria thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kana arĩa matũrigicĩirie no nginya mone ũhotani wa Ngai, nĩ tondũ no tũgũtherema kana no tũkũhaimbio mbarathi ya ũhotani na tũthiũrũrũkio nĩ tondũ twĩna ũrĩa ũtũnyitĩte guoko, agocwo Ngai. Koguo tũtirĩ na guoya na tũtirĩ na kũinama ngoro nĩ kũmenya atĩ ũrĩa ũtũnyitĩte guoko ena hinya na ũhotani mũnene na no tũgũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma nĩ tondũ Ngai witũ nĩ kĩhoti wa mothe, agocwo Ngai. Koguo nĩ tũrakena mũno nĩ kũmenya atĩ twĩna ndungata ya Ngai na nĩ okĩte gũtũrathima na nĩ tũĩ nĩ tũgũikio mbere, agocwo mũthamaki. Ithuĩ tũtimakaga nĩ kũmenya atĩ ona mbara cingĩingĩha kana tũgĩe na ũndũ wa kana gũkĩrĩrwo, nĩ tũmenyaga atĩ ihinda rĩa Ngai rĩakinya gũtirĩ mũndũ ũngĩgirĩrĩria kana gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ ũngĩgiria Ngai witũ eke ũrĩa endete, agocwo Ngai. Koguo ũndũ ũrĩa ingĩmwĩra, gĩai na gũkirĩrĩria, twĩnyihĩrie maguta makĩria, tũtĩe ndungata ya Ngai, tũmwende mũno nĩ tondũ ti mũndũ wa kawaida, agocwo Ngai. Na twamũtĩya no maũndũ maitũ nĩ na nĩ tuonaga ũhotani na maũndũ marĩa arĩtũrathimaga kana maũndũ marĩa arĩtũrathagĩra no marĩkinyanagĩra, agocwo Ngai. Koguo nĩ njũĩ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ nĩ agũtwĩka maũndũ mega na nĩ tũĩ nĩ tũkũrathimwo tondũ ũguo nĩguo Ngai witũ aharĩrĩirie, agocwo mũthamaki. Ningũmwĩra mũgĩe na gũkirĩrĩria na twĩnyihie na tũtĩye kĩgongona na makĩria tũtungatĩre Ngai ta ciũmbe cirĩ muoyo, tondũ twatungatĩra Ngai mũcara wĩho, nĩ tũkaheo muoyo wa tene na tene na gũtirĩ hĩndĩ tũkerira gũtungatĩra Ngai, agocwo Ngai. Ndakena nĩ tondũ wa Ngai na ihinda rĩu na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũtwĩka maũndũ mega, agocwo mũthamaki. Nĩ tuge arathimwo nĩ Ngai, amwĩre arathimwo nĩ Ngai na Ngai amwĩke wega.
Bwana asifiwe. Etagwo Dandarea ni wa guku gwitu Kanyenya-ini. Turi arathime, Mwathani agocwo. Utuko wa kana rucini rwa muthenya wa umuthi. Bwana asifiwe. Agocwo Ngai. Kwi undu Ngai ekaga Mwathani akumio. Ukona biũ nĩ ekĩte na titherũ nĩ mũtwendete. Mwĩhũrĩrei makobi mega. Kwĩyumĩrie Mwathani akumio. Na angĩ marĩ njĩra magĩũka. Agocwo Ngai. Koguo ngwenda gwĩta Pastor Peter wa Dandora atware angerie na Ngai nĩ egũtũrathima. Karibu sana Pastor Peter. Tũrei Pastor Peter makobi mega na Ngai atwĩke wega. Karibu sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Nguga Ngai amũkĩre nguma ngatho na gĩtĩo na Ngai amũrathime. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Nĩ thengio Apostle Ann nĩũndũ wa kũhe kanya kau rĩngĩ ga kũrũgama kanitha-inĩ wa Kanyenya-inĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Arogocwo Ngai kanitha. Ndĩmĩrire nĩ thogora tũrathogora. Mwathani arogocwo. Na thogora ũcio ũrathogora nĩ mwega mũno nĩ tondũ ndũrathogora ũkarĩhwo nĩ mũndũ, nĩ harĩ na Ngai ũgakũrĩha. Mwathani arogocwo. Tũgĩũkania na arĩithi witũ arĩa tuma haha mbere nĩ Brother Karis na dada wĩho, nĩ tugire wĩra wa Ngai tũtiũrutaga atĩ nĩgetha tũkarĩhwo nĩ mũndũ. Mwathani arogocwo. Ĩndĩ tũrutaga wĩra wa Ngai kana twĩheanaga kwa Ngai. Mwathani arogocwo. Na nĩ tũĩ wĩra wa Ngai nĩ ũrĩ marĩhi. Mwathani arogocwo. Wĩra wa Ngai ndũrĩ maithori. Gũtungata Ngai gũtirĩ maithori. Bwana asifiwe. Haleluya. Arĩithi witũ gũtungata Ngai gũtigatũmorĩre. Gũtungata Ngai gũtigatũmocae. Haleluya. Gũtungata Ngai gũtigatũma njiaro ciaku cituĩke cia kwĩrura. Mwathani arogocwo. Kĩo kĩa Ngai kiugaga, Daudi akiuga atĩrĩrĩ, ndarĩ mũnini na rĩu ndĩ mũkũrũ. Mwathani arogocwo. Na ndirĩ ndona mwĩhoki Ngai agĩthĩnĩka kana mbeũ yake, Mwathani arogocwo, ĩgethaga ũteithio. Haleluya. Daudi nĩ gũikara ikarĩte Ngai-inĩ na akona ingĩikara ũthamaki-inĩ wa gũkũ thĩ. Nĩ nyonete ciana cia athamaki nyingĩ igĩthĩnĩkana. Nĩ nyonete ciana cia athamaki ingĩ igĩkua. Mwathani arogocwo. Nĩ nyonete ciana cia athamaki ikĩgirĩka ona ikĩhana ta citarĩ cia ũthamaki. Mwathani arogocwo. No akiuga atĩrĩrĩ, rĩu ndarĩ mũnini no rĩu ndĩ mũkũrũ. Ndĩna mĩaka ĩrĩa ndĩnayo, ndĩna mĩaka ya ũkũrũ, no ndirĩ ndona Ngai wakwa andiganĩirie ona kana mbeũ yakwa-rĩ ĩgetha gĩa kũrĩa. Bwana asifiwe. Haleluya. Koguo nĩ harĩ na karũgendo Daudi matwaranĩte na Ngai. Nĩ harĩ na karũgendo Daudi mathianĩtie na Ngai nginya agakinya akera Ngai atĩrĩrĩ, Mwathani nyonia njĩra ciaku nĩgetha ndĩcigerage. Mwathani arogocwo. Haleluya. Nĩ harĩ na karũgendo karĩa Daudi akinyũkĩtie nginya agĩkinya kuga thĩinĩ wa Zaburi 23, Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Bwana asifiwe. Haleluya. Nĩ amenyete nĩ kũrĩ na indo cirĩagwo nĩ athamaki, nĩ kũrĩ na ndibei inyuagwo nĩ athamaki, nĩ kũrĩ ikeno cikenagwo nĩ athamaki, ona athamaki gũtirĩ kĩndũ mangĩtia mage. No nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na kĩndũ angĩaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. No age gĩkeno kĩrĩa kĩheanagwo nĩ Ngai, no age thayũ ũrĩa ũheanagwo nĩ Kristo, ona na akaga muoyo ũrĩa ũheanagwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe. Akiuga atĩrĩrĩ Daudi, Jehova niwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Bwana asifiwe. Akiuga na angĩkorwo nĩ ndĩrahungurĩra mĩkuru ĩnduma ta ĩgĩkuũ, ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra. Bwana asifiwe. Haleluya. Arĩithia witũ no gũkorwo rĩngĩ nĩ ũhungurũkĩire kamũkuru kahana nduma ta ya gĩkuũ, no nĩ wĩretigĩra. Kĩo kĩngĩ kĩroiga atĩrĩrĩ, tiga gwĩtigĩra nĩ gũkorwo nĩ ngũnyitĩte na guoko. Tiga gwĩtigĩra nĩ gũkorwo nĩ ngũnyitĩte na guoko gwakwa kwa ũrĩo. Bwana asifiwe. Andũ a Ngai reke tũtungatĩre Ngai tũtegũtigĩra. Reke tũtige gũtungatĩra Ngai tũrĩ iguoya, nĩ tondũ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, iguoya citikona ũthamaki wa Ngai. Ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ Ngai akũrora nĩ akona nĩ warũmagĩrĩra njĩra ciake, nĩ wekaga maũndũ marĩa mangĩ, no nĩ warĩ na guoya. Mwathani arogocwo. Watungataga wĩhithĩte na arĩa angĩ. Bwana asifiwe. Haleluya. Watungataga wĩtigĩrĩte ndũkairĩrwo nĩ mbura.
Mwathani arogocwo muno. Bwana Yesu asifiwe. Daudi ni amenyete hitho ya gutungatira Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na nikio mwana muthuri ogwetwa Ayubu mandiko maigaga ona akorwo ni ndwari ona akorwo ni murimu ni igithia atiriri ni my redeemer is alive ni munguri ari muoyo. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Aingi ni turakarĩnjio ya kuga nĩ tũĩ Kristo mũhonokia witũ, Kristo mũhonokia wakwa arĩ muoyo na mũngũri arĩ muoyo. Ndiratigithĩria na ndiracoka na thutha kuga Jesu nĩ mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ kũrĩ andũ matendaga kumbũra Jesu, nĩ kũrĩ andũ matendaga kũruta wĩra wa ngoro ciao kuga Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Bwana Yesu asifiwe. Maikaraga metigĩrĩte, maikaraga na gũkũ thutha-inĩ. Mwathani arogocwo. Lakini kuna kitu nataka kukuambia. Bwana Yesu asifiwe. Tiga kwaragia ũhoro wa Ngai ka wĩ bũrũri wa ũgeni, tiga kwaragia ũhoro wa Ngai ka ũtarĩ bũrũri waguo. Mwathani arogocwo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Arĩ na arĩ ithe witũ wona gũkora mũthenya wa ũmũthĩ. Ũhoro wa Ngai rĩrĩa ũkwaria waragia wĩna ũcamba, waragia tondũ nĩũĩ wega. Mwathani arogocwo. Haleluya. Jesu aragia ũhoro wa njĩra ya muoyo-inĩ, nginya arutwo makĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩũĩ njĩra tũtimĩũĩ, ona kũu ũrathiĩ tũtikũĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ Jesu nĩarĩkĩtie kũmenya nĩwe njĩra na nĩwe ũhoro wa ma. Mwathani arogocwo. Na nĩwe muoyo. Bwana Yesu asifiwe. Jesu akĩmera atĩrĩrĩ, ona rĩu mũtirĩ mwamenya njĩra ĩyo. Mwathani arogocwo. Akĩmera nĩ niĩ njĩra na gũtirĩ ũgakinya kũrĩ awa atageire harĩ niĩ. Mwathani arogocwo. Jesu aragia ũhoro wa Ngai ategwĩtigĩra. Jesu aragia ũhoro wa mwathani. Mwathani arogocwo. Akĩmenyaga ũrĩa araiga. Mwathani arogocwo. No nĩ gũkinyaga andũ a Ngai tũkahana ka tũretigĩra, tũkahana ta tũtararia ũhoro ũrĩa tũtarĩ aguo. Mwathani arogocwo. Na tũgakira. Bwana Yesu asifiwe. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũkira arĩ na ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kwĩyamũrĩra ũhoro ũyũ wa Ngai, nĩ ihinda rĩa kwĩyamũrĩra maũndũ marĩa me ma ũthingu, nĩ ihinda rĩa gũciara maciaro marĩa maimanĩte na kwĩrira. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ndathomaga kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli arĩ na ithe witũ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 33. Na ndirathomire ciugo icio ndirakora ati nayo ndũmĩrĩri ya Jehova nĩ yanginyĩire ngĩrwo atĩrĩrĩ. Mwathani arogocwo. Ũcio nĩ Ezekieli. Bwana Yesu asifiwe. Ati nĩ ngũgũtua ta mũhuhi wa coro. Mwathani arogocwo. Nĩ gũkorwo rĩrĩ mũhuhi wa coro rĩrĩa ona ũgwati itũũra-inĩ, Mwathani arogocwo, nĩ ahuhaga no hĩndĩ yangĩkira. Mwathani arogocwo. No cokagĩrĩrwo nĩ thakame ĩyo ĩgũitĩka kũu. Akĩrwo nĩ ngũrehithĩria bũrũri wakwa mbara njũru, nĩ ngũrehithĩria mũtino mũru. Mwathani arogocwo. Na to itũũra rĩrĩ ngũrehithĩria ona itũũra rĩrĩa rĩrigicĩirie matũũra rĩrĩ. Mwathani arogocwo. Itũũra rĩa Isiraeli. Akĩrwo atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũhuhi wa coro ekuona ũgwati aũhuhe. Mwathani arogocwo mũno. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ahuhaga coro na nĩ ngũgũtua ũhuhe coro na njĩra ĩno atĩ wĩrĩ andũ akwa merire. Mwathani arogocwo. Wĩrĩ andũ akwa merire matigane na wĩhia, matigane na waganu. Mwathani arogocwo. Nĩgetha Mwathani arogocwo mangĩgakorerwo nĩ ũũru ũrĩa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ngamahonokia. Bwana Yesu asifiwe. Mũna mwana wa ithe witũ. Haleluya. Kiugo kĩa Ngai gĩkĩiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Ezekieli, gĩathiĩ na mbere na kuuga atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa Ezekieli erirwo ahuhe coro, akĩrerwo ũngĩkarega kũhuha coro ona mũndũ ũrĩa mwaganu akorererwo nĩ rũhiũ rũrĩa nĩ agakua nĩ ũndũ wa wĩhia wake, no nĩ ngagũcokereria. Nĩ ũgacokererwo nĩ muoyo wake, nĩ ũkorio muoyo wake. No ũngĩgakorwo wĩrĩte andũ akwa matigane na wĩhia, matigane na waganu, manjokerere. Mũndũ akorwo aterirĩte na atatiganĩte na waganu wake, akorererwo harĩa. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ndũkorio muoyo wake.
Haleluya. Mũrata wa Mwathani, ũndũ ũcio wĩkaga ũtakenagia Ngai, ũndũ ũcio ũrakagia roho wa Ngai, ũndũ ũcio ũtũmaga Mwathani arogocwo, kĩgongona gĩtete nĩ ũndũ waku, ngingĩkũhoya ũtigane naguo. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ingĩkũhoya ũndũ ũcio ũtũmaga Ngai arakare igũrũ, ũtigane naguo. Nĩgũkorwo ũru ũngĩtua gũka nĩ ũgakua nĩ ũndũ wa wĩhia ũcio, na thakame ya mũndũ ya thakame yaku ndĩkorio mũndũ wa Ngai, ndĩkorio mũhunjia, ndĩkorio nĩ mũnabii wa Ngai. Nĩ tondũ ahunjia nĩ marũgamaga makahunjia, mũnabii wa Ngai nĩ arũgamaga agakwĩra. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mũndũ gwĩtwo Ezekieli akĩrwo andũ aya muhacoro nĩgũkorwo ndikenaga nĩ gĩkuũ kĩa mũndũ rĩrĩa egũkua mwĩhia, koguo gĩkuũ kĩa mũndũ mũthingu nĩ gĩkenagia Ngai. Bwana Yesu asifiwe. No gĩkuũ kĩa mũndũ mwaganu rĩrĩa egũkua mũndũ mwĩhia gĩtikenagia Ngai. Thĩinĩ wa Atũmwo gĩkĩigwo gĩkĩiga atĩrĩrĩ, Paulo arĩ handũ akĩhunjia ũhoro ũyũ mwega, andũ makĩrega ũhoro wa Ngai ona makĩruma Ngai. Nake Paulo akĩoya nguo ciake akĩribariba, akiuga tondũ nĩ mwarega ũhoro ũyũ na mwaruma Ngai, niĩ thakame yanyu ndikorio. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na ndũrĩ ũraimbũra Mwathani, ndũrĩ ũretĩkĩria Jesũ atuĩke Mwathani na mũhonokia wa muoyo waku, Bwana Yesu asifiwe, kahinda nĩ gaka. Mwathani arogocwo. Tugeterere Sunday kinye ati uhonoke, tugeterere Sunday kinye utuike wa kwiguithania na Ngai. Kahinda nĩ gaka, muthenya nĩ ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Umbũre Jesũ nĩ Mwathani, wende Ngai atuĩke Mwathani na mũhonokia waku. Bwana Yesu asifiwe. Wĩtĩkĩre rĩĩtwa rĩaku rĩandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nigetha Jesũ akũhonokie, umbũrage Jesũ nĩ Mwathani, ũthiaga wĩna ũcamba ũgĩthiũrũka gũkũ Kenya-inĩ ugaga niĩ ndĩ mũhonoku, ona ũreke itũũra rĩmenye wĩ mũhonoku nĩ ũndũ wa ciĩko ciaku njega. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mũna ithe witũ. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anake na airĩtu arĩa mwĩ gũkũ mũtamenyanĩte na Mwathani, nĩ ihinda rĩa kwĩneana harĩ Ngai nĩrĩo rĩrĩ. Mwathani arogocwo. Ndagĩka ĩyo ĩngĩtigana nayo ĩna Ngai we mwene. Bwana Yesu asifiwe. Mũini wa rwĩmbo araigire atĩrĩrĩ arĩ na arĩithi witũ, ona tũngĩthoma mũno nĩ kũrĩ maũndũ, nĩ kũrĩ na hitho cia Ngai tũtakamenya. Ndũĩ ira kũrĩa rĩraimĩte na kũrĩa rĩrathire, ona ũmũthĩ ndũkamenya kũrĩa rĩrathiĩ. Mwathani arogocwo. No Ngai nĩ aramenyire kũrĩa aratwarire ira, ona ũmũthĩ nĩ ũramenya harĩa kũrĩkĩra. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Koguo ihinda rĩa kwĩneana harĩ Kristo, ihinda nĩ rĩrĩ. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nĩtũtige kũrũmĩrĩra ciama na morirũ iria tũrona cikĩringwo na kũu, iria tũrona cigĩkwo ma-TV-inĩ. Mwathani arogocwo. Kĩndũ gĩ bata nĩ kũneana muoyo waku harĩ Kristo. Haleluya. Kĩo kĩa Ngai kiugaga ũrĩa wendete muoyo wake ihinda nĩ rĩrakinya nĩ akorwo nĩ muoyo wake, no ũrĩa Mwathani arogocwo. Haleluya. Uthuire muoyo wake akaũneana harĩ Kristo, akenda kũmenwo nĩ thĩ, akenda gwĩkwo atĩa. Mwathani arogocwo. Nĩ akagwata muoyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwathani arogocwo mũno. Mwathani arogocwo kanitha. Haleluya. Ihinda rĩa kũneana harĩ Kristo, ihinda rĩa gũtigana na maũndũ ma thĩ, rĩa kwĩyamũrĩra Ngai, ihinda nĩrĩo rĩrĩ. Ihinda rĩa gũthikĩrĩria ũrĩa Roho arera kanitha nĩrĩo rĩrĩ, ti gũthikĩrĩria atĩ sikiza cloud. Haleluya. Wakati wa kusikiza mbinguni ni huu. Mwathani arogocwo. Si wakati wa kusikiza cloud. Mwathani arogocwo. Haleluya. Thĩ ĩna maũngai maingĩ mũno. Mwathani arogocwo. Thĩ ĩna maũngai maingĩ mũno, ona ĩna ũngoma mũingĩ mũno. Mwathani arogocwo. Haleluya. Kĩo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, gũkena-rĩ, Mwathani arogocwo. Haleluya. Nĩ arĩa maiguaga ũrĩa Roho arera makanitha. Bwana Yesu asifiwe. No ti ũrĩa thĩ ĩrera kanitha. Bwana arogocwo. Mwathani arogocwo. Lakini kila mtu anasema sikiza cloud, sikiza cloud. Ni sawa. Mwathani arogocwo. Sikiza cloud. Je, umesikiza
kwaria kio kia Ngai kiuga mundu kurumwo ri kana mundu uria witianagia no umenyo wake we mwene ri ucio ni mundu murume mwathani arogocwo ni twetiranie na umenyo wa Kristo haleluya thino yari kuo utanombo haleluya na nikio warutirwo tiri ucio wanyetirwo ukiobwo we mwathani arogocwo muno na thino ni etigitwo ni andu ingi mwathani arogocwo no aria menyitithanĩtie na Kristo guo nie matuĩkĩte agai a muoyo mwathani arogocwo muno Bwana Yesu asifiwe haleluya koguo arĩ ithe witũ kindu gia bata ni kwiguithania na Ngai kindu kiria gia bata miturire-ini waku haleluya ati uria ugutonga muno ti uria ukika maundu manene itura rigwetha gikari kuinamagirire mwathani arogocwo mundu wina Ngai ni wethagwo ni itura ngina thamaki Bwana Yesu asifiwe kio kia Ngai kiugaga ati ni kuri muthamaki waririre aigua gikuo Elisa ni akuite mwathani arogocwo gutire kindu agite ari na mbuto cia ita ari na jesi ari na andu ciothe no ni ahutirio ni gikuo kia mundu wa Ngai amenya hau niho amenyaga athia kuigwa uri iguru raiga amenya hau niho arutaga thiri cia Ngai mwathani arogocwo ni akinyira handu akigia na kiha makiko mundu wa Ngai ni akuite ri ndiri menyaga thiri atia tutikwambia ru kuragwo nethu tutikwaga kumenya utheri kuria mwathani arogocwo koguo mundu wa Ngai ainamagirwo ni athamaki mwathani arogocwo no andu aguku thi mainamagirira andu aguku thi Bwana Yesu asifiwe riria warikia kumenyana na Kristo winamagirira Kristo mwathani arogocwo winamagirira athamaki wa Ngai Bwana Yesu asifiwe haleluya kasa ya muthenya wa muthi ni ukite gukuruta maundu maingi kasa ya muthenya wa muthi ni renda gukukeria handu mwathani arogocwo Bwana Yesu asifiwe kasa ya muthenya wa muthi haleluya ni renda gukuonia wewe wa watho-ini wewe wa wega-ini wa Ngai na wewe wa mihaka wewe makiria mihaka ni uigitwo ni Ngai handu mwathani arogocwo Bwana Yesu asifiwe wewe wakwiragwo ho ithari na mwathani arogocwo Bwana Yesu asifiwe ndio wakwiragwo ati wethe Ngai hinda rina wewe wethaga Ngai waku ndagiko yothe Bwana Yesu asifiwe mwathani arogocwo muno koguo muna mwale wa ithe witu we above the boundary mwathani arogocwo muno no ni twikagia mawatho-ini ma guku thi Bwana Yesu asifiwe haleluya andu a Ngai rekei tuyamurire Ngai rekei tumathie Ngai rekei tumathie uthio wa Ngai Bwana Yesu asifiwe na Ngai twamurathime na mwike maundu mega ni njaragia muno no ni ndu a ihinda na mathaa Ngai amurathime na mwike maundu mega karibu sana mchungaji Tore Pastor Peter makofi mega mwathani akumio agocwo Ngai na tondu muthenya uyu ni witu na Ngai mwathani aheo goci na ndungata ya Ngai ari o kaundu kanini etereire kahinge kuri andu aitu menjira na nituretekia ni gukinya marakinya tugwitirikiria Karis atutongorie na nyimbo igire nigetha andu acio makorwo makinya na tukurathimwo ni Ngai nawe nigetha utige gucunga rugama tu na maguru maku na Ngai akurathime karibu sana Karis tore Karis makofi mega ukira tu wewe toro tondu ukire kugoca Ngai karibu sana nyimbo igire tu twibange hau hangi thank you muciari mwathani agocwo tuhurira imujia ruhi rwega thank you tena nyimbo igiri cia kiroho nitukwendete muciari tunakupenda sana mama na kigongona giki kiena Ngai no twendete Ngai nikio tukire kumumathia na kumwenda ni tondu ni mwega ithu gutiri undu ungi tutigitie tiga gutungata Ngai twaikara bara muno na no twakinya Ngai witu no mwihokeku Daudi na Jonathani ni mareire mwĩhĩtwa makĩra no rĩo akaririkano rĩo ngĩ nĩho hau rĩu tũrĩ nĩtũririkanĩtwo aya hũrĩra Jesũ rũhĩ ũguo Daudi
Jonathani emanĩire mwĩkwa makĩra norĩo akaririkano rĩo Daudi na Jonathani emanĩire mwĩkwa makĩra norĩo akaririkano rĩoke yo hau rĩu tũrĩ nĩtũririkanĩtwo twĩka Jonathani na niĩ twĩka Daudi twĩtanĩra tũtũrie thayũ hũrĩra Jesũ rũĩ rwega ũguo ũmũinĩra Mwathani wendo na ma nĩ ũrĩ tha ũhingagia mĩĩkwa ĩrĩa yothe yaneĩtanĩrwo nĩ andũ erĩ mendaine hau nĩho hau rĩu tũrĩ nĩtũririkanĩtwo nawe twĩka Jonathani na niĩ twĩka Daudi twĩtanĩre tũtũrie thayũ Mwathani tũtũrie thayũ wa Kristo wa Ngai tũtũrie thayũ nĩ niĩ ngamĩinia matu-inĩ nake Saitani na njambaci yake magaconoka akĩmĩinia na kweri mũndũ ũtoĩ tondũ ndatũire itoĩ na ndioĩ na ndiamenyaga atĩ ndiũĩ Yesu Yesu arutĩire oke atũcarie nĩatũcarĩtie atuona nake Saitani nĩahĩtĩte tũtikainũka na Jesũ na kweri mũndũ ũtoĩ tondũ ndatũire itoĩ na ndioĩ na ndiamenyaga atĩ ndiũĩ hũrĩra Jesũ karũĩ kega ũguo mũtharaba ũyũ nĩguo thimĩtwo rũĩ rwa gĩkuũ nĩ Jesũ Saitani endaga kũrengarenga nĩguo ngĩringa ngatwarwo na kweri mũndũ ũtoĩ ndatũire itoĩ na ndiamenyaga atĩ ndiũĩ Ndĩmwe Jakubu nĩanyitirwo nĩ kĩeha gĩa kĩnene nginya gĩthĩa gĩkoma Ngai agĩtũma mũraika kamũhorerie amu ngoro ya Jakubu nĩakinamĩte Ndĩmwe Jakubu nĩanyitirwo nĩ kĩeha gĩa kĩnene nginya gĩthĩa gĩkoma Ngai agĩtũma mũraika kamũhorerie amu ngoro ya Jakubu nĩakinamĩte icoki na matamu ihũrĩragia mbarathi na gũtana Ngai ũhoreragia ngoro ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya na ĩgathuthĩka Ngai ũrenia ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya mahorerie Yesu akinyire harĩ Jakubu akĩũria Jakubu nĩkĩ gĩatũma ũkome
Ngai ũriganĩirwo nĩ Ngai ũrĩa ũteithagia ramatu-inĩ wona nĩ ũtũmĩirwo ũtei icoki na mata mwĩhoreragia mbarathi na gũtana Ngai ũhoreragia ngoro ĩrĩtwo nĩ hinya na thuthĩka Ngai ũrania ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya na guoko tikarage nawe hĩndĩ nguĩire mũtĩ